Gwa thikũ cigana ũna, andũ nĩmakoretwo makĩyũria Muthoni wa Kĩrumba ekũ thutha wa kwaga kũiguo cũinĩ yake ya Canjamũka gwa thikũ 3, rĩrĩa athikĩrĩria metereire mũno thauti yake rĩndiũ-inĩ nake akoretwo akĩhũrana na stress mũciari ona kana mũndũ wendete ũtangĩenda kuona akĩgerera. Mourning the loss of a child's friend in her presence. Kana kau karerĩkana karagũire swimming pool. Nĩarahithũririe gwĩ kaũndũ karathiĩ na mbere. Ngai ahe Muthoni wa Kĩrumba na mũrata ũcio wake hinya kĩhinda gĩkĩ kĩritũ. Na rĩu kwĩ mashabiki maragĩũkire comment section ta Evelyn Wairimu nĩacangĩire akauga na mũthenya wa ũru ũngĩgoka Ngai agũteithie kũhotana. Muthoni hotanĩrwo nĩ Ngai. Write down all those names and put them under the scripture of Psalms 35. Pray and fast with it and see what God can do to your enemies. Some trust in chariots and horses, but trust in the name of the Lord. Hold on to him even when you feel defeated. He's watching every battle and listening to your tears, Muthoni. Nake Ng'ang'a Teresa nĩaugĩte, I told you on Sunday, nilikuwa church while typing, by the way. Ngai ũrĩa ũhoyaga waingĩra studio ũcio no nginya akũrũĩrĩre. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nake James nĩacangĩire akauga, never be happy about death. That kid gone will never come back. Death is not a sign, it's not a nini, it's permanent. Nake Shanthi nĩacangĩire akauga, we sympathize and move on. Kenya is bigger than individual. Nake Esther Mwangi nĩaugĩte, pole sana, may the baby's soul rest in eternal peace. Amen. Regards to the family. Pole sana wa Kĩrumba.